Muingi matũra-inĩ no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kũruta mawoni mao ciĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Aikari amwe magĩteta kuona kĩgĩna kĩrĩa ambunge magaĩirwo gĩtirahingia mabataro mao. Iraheanwo cia CDF citingĩigana maũndũ mau mothe, no rĩu thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, koguo hau hanini no hambĩrĩrio, hau hangĩhetanagĩrĩre. Turenda o barabara ciaku, kana irakorwo nĩ MCA, kana irakorwo nĩ governor, kana irakorwo nĩ MP, ithuĩ barabara nocio twĩna bata wacio. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhetwo MP gĩtingĩhota kũigana gũthondeka barabara na gũthondeka maũndũ marĩa mothe tũrenda, tondũ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ tũrenda maĩ, nĩ tũrenda barabara, na nĩ tũrenda nginya macukuru tũthondekerwo. Kũringana na mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara, arauga kumana na gũcerehũrwo gwa kĩgĩna gĩkĩ na ũrĩa kĩrarekererio, matanyĩte kwanjĩrĩria na mĩtaratara ĩgiĩ gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na nĩguo kũhotithia macukuru gũkinyanĩria mũbango ũyũ, magĩgacoka kũgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ya waki wa barabara, ũgitĩri na mangĩ ma ũthii wa na mbere. Twenda kũmenya ũrĩa gĩthomo kĩngĩkorwo gĩgĩũkĩra, na tondũ ũcio twĩna CBC, twĩna andũ arĩa marekire class 6 arĩa already marathiĩ thĩinĩ wa junior secondary, kuo twĩna wĩra mũingĩ tũkũruta thĩinĩ wa macukuru makĩria gwaka indo ta laboratories na maũndũ ma mũthemba ta ũcio thĩinĩ wa constituency ya Rari, na tũthiĩte tũkĩongagĩrĩrwo maũndũ megiĩ ũgitĩri, na koguo mbeca nyingĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kũu ũguo, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ makorwo mena usalama wa kũigana. Kũringana na mũmbunge ũyũ, ambunge marĩ na mũbango wa gũcoka cikaro-inĩ ciao nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana, kũringana na ũgai wa kĩgĩna kuma thebu-inĩ ya kĩgĩna gĩa bũrũri. Harĩ 145 mbeca iria cigũthiĩ into projects nĩ 65 million per year, na koguo ũngĩrora mbeca icio nĩ nini kũringana ona ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa ũraheo within one location for example, nĩ maũndũ maingĩ, mbeca icio citingĩigana ona gũtuĩka thĩinĩ wa mbunge no tũracukuma tondũ tũrenda ikinye twambĩrĩrie kuoya, tuoyaga 2.5% of the total budget ya thirikari, no tũrenda tũkinyĩrio 5% na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mbeca cia kũigana. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, arutani anene a mathukuru ma secondary na ma mũthingi nĩ magĩte na kĩgomano na maabitha a wathani wa matũra na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩguo kwarĩra tabarĩra citiganĩte iria mangĩenda ciĩkwo mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Mũmbunge wa Kangema akiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo ya irathi njerũ cia CBC ĩbatiĩ gũtigĩrĩra thukuru iria cina irathi citarahũthĩka nĩ ciamba kũhũthĩka na junior secondary. Sakiura tondũ nĩ rauga ciana thukuru iria itakinyĩtie ciana 45 itware thukuru ĩyo ĩ hakuhĩ. Na ũtarũ for example ingĩheana example ya Holy Rosary na ciana nyingĩ mũno, no ndĩrĩ na nginya ground expansion, no Kanya-inĩ primary nayo ndĩrĩ na ciana cia kũigana, ĩna irathi ta 10 itarĩ na ũndũ ireka. No nyende thirikari ĩcirie ũrĩa tũngĩtwara junior secondary school kũrĩa kwĩna infrastructure, tũmenye kana nĩ operationalization tũgwĩka cia administration. Augĩte kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte gĩa tabarĩra cia ũkũria wa matũra gĩtiraigana, na ũguo agĩtarĩria bata wa thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩothe nĩguo tabarĩra ciothe cikinyanĩre. Thirikari nĩ irauga nĩ release around 2 billion which is not enough. To billion igĩrĩ ũngĩgaya rĩngĩ tũkũnyita between 7 and 8 million iria itangĩigana ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ bursary. Nĩwona nĩ marenda twĩke ũhoro wa junior secondary school, gwĩkĩra infrastructure, gwĩkĩra ũhoro wa renovations. Mbeca icio tũtingĩhota gwĩka ũndũ nacio, koguo no twende thirikari yongerere mbeca iria ĩrarelease kĩgĩna-inĩ kĩa mbere thĩinĩ wa NCDF makĩria mbere ya mweri 20, tuone ũrĩa tũgwĩbanga na bursary ciana iria ikũingĩra, na tuone ũrĩa tũgwĩbanga na gwĩka renovations irathi iria tũgũ-convert to junior secondary school. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.